Nye ndoka kuga atiri tukiugera ciana ici citu uhoro. Andu a nyumba itu twigwati-ini munene muno muno. Na nie gutiri hindi ngaga kumuhe ndeto cia mataruriri. Kahinda kau Ngai ahete na mukanjitikira ri mutongorie. Maundu maria tubangeirwo ni githinji taruriri ma. Kati gware to riu. Aretwo atia? Wira wake ni gwika atia? No athinjire ciana citu. Ngori atiriri. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtangĩohera na tũmũrekere. No mũndũ ũthĩnjĩte ciana citũ rĩ, ona ngoro citũ ciĩnjaria atĩa rĩ, no tũhota kũmũrekera? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ mũndũ ũcio atũbangĩire maũndũ moru mũno. Maũndũ marĩa aratwĩka, agathũkia macani maitũ, arathire kũrĩa Sudan, araheana mĩcinga ĩrĩa ĩroraga ciana kũu. Thirikari ya kũu irarakara ĩragereka kũgũra macani maitũ. Tũrathiĩ hathara ya bilioni 60 nĩkĩo mũragire bonus. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, kahũa gaitũ ndathondekete wega, rĩrĩa onire nĩ karagĩra, andũ aitũ matonge, matige kũmũinamĩrĩra tondũ ti Ngai, matige kũmũhoya, agĩtũingata obici nĩgetha tũtigathondeke kahũa, nĩgetha andũ aitũ matuĩke athĩni matũre mamũhoyaga. Rĩu nĩ arathũkirie macani. Ndabangĩte ciringi bilioni 7 cia kũhera andũ mathirĩ. Mbeca icio nĩ ciagire. Twabangĩte mbeca cia gũkombithagia andũ cia gũtua kahũa itarĩ na interest, ciĩtagwo cherry fund, nĩ ciagire. Iria ritũ nĩ rĩagire. Barabara citũ cia mau nĩ ciarũgamire. Biacara citũ ciothe nĩ ciarũgamire. Andũ a nyũmba itũ mau CS mothe mau speed nĩ mabutirwo wĩra. KRA gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtũraga kuo. Nyũmba itũ ĩhũrĩtwo ĩrahũrwo ta thia, ĩroretio na gĩthaka-inĩ. Mũgacoka atĩ atongoria mũthurĩte mũgoka gũtwĩra atĩ tũthikĩrĩrie ũhoro wa gĩthĩnji. We Uncle Sam nĩ wahĩtia mũno. Wahĩtia mũno. Na Uncle Sam gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? We mwana mwega nake ngũtare. Ndĩmũtare. Ndĩmũtare. Uncle Sam mũndũ ũragĩte ciana, andũ aya matingĩenda ndeto ciake. Mũndũ ũthũkĩtie macani, andũ aya matingĩenda ndeto ciake. Mũndũ ũthũkĩtie kahũa, andũ matingĩenda ndeto ciake. We wĩ mwanake mũnini, tigana na mũndũ ũcio, tondũ mũcera na mũkũndũ. Mũcera na mũkũndũ. Mũcera na gĩthĩnji. Mũcera na gĩthĩnji. Mũcera na mũici. Wewe Sam, tigana na mũndũ ũcio. Nĩguo, nĩndamwĩra wega. Nĩndamwĩra wega. Nĩtũraconoka mũno. Nĩtũraconoka mũno. Atĩ gĩthĩnji andũ arĩa maramugĩra ngemi nĩ andũ aitũ. Andũ mwathurire na kura, akĩũraga ciana citũ nĩo maramumagaria makiugaga nĩ mũndũ mwega. Andũ acio kahinda gakinya mũkamainũkia. Nĩ mũkamainũkia? Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Mimi niseme ndio githinji asikie akiwa pahali yako. Sisi wewe githinji tulikuchagua, tulikupenda, tukakupatia kura zetu zote, ukakuwa mfalme, ukafika pahali ukatusaliti, ukatudanganya, ukageuka sisi, ukahangaisha biashara zetu, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu kila kitu, ukaharibu masomo, ukaharibu matibabu. Sisi tukawachana na wewe. Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau?
wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027. Utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a, na watu ya Kiambu, na watu ya Nyeri, na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitu ni tukumeno tucoke twimene. No nginya nyumba ino itu tumicaririe gitio, tondu niguo kwagirire. Nilipokuwa ofisi nilipigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Huyu Githinji alisema pombe irudi hapa iue watoto wetu, kwa sababu anatuchukia kama jamii. Na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia. Na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais, na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. No mugikuya uga gutire bureka gate, gutire bureka gate. Niye ne ndiramurije na gitio na ni gwenda gucokera ndi guku Murang'a. Mundeithie na thigari cia kugitira nyumba ino itu ndikanine.